Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ o harĩa hothe ũrĩ. Karibu sana, nĩ mwarikia kuma na ũmemerekia mũrĩhĩre reke tũingĩre thibitarĩ-inĩ citũ. No mũthĩ rĩrĩa tũthiĩ na mbere na gũcokia ciũria iria mworĩtie hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ciĩgiĩ ũhoro wa mahĩndĩ, kahinda gagĩthira tũtiarĩkirie na ndagĩtarĩ Ann Kamunge tondũ ciũria ciarĩ nyingĩ mũno ciĩgiĩ ũhoro wa mahĩndĩ. Thiĩ harĩa YouTube channel itũ ya Inooro TV harĩa YouTube nĩ ũgũtũkora hau live na nĩ ho ndĩ ona thaa ici. Njũria kĩũria kĩrĩa gĩothe wĩna kĩo kĩgiĩ ũhoro wa mahĩndĩ nĩgetha ũcokerio na ũcokerio na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na nĩgetha ũteithĩke. Nĩ ta Njoroge wa Gĩthĩnji na taguo ndakwĩra thĩinĩ wa studio twĩna ndagĩtarĩ Ann Kamunge, nĩ ndagĩtarĩ wa mahĩndĩ, nĩ specialist wa mahĩndĩ, nĩyo twĩtaga orthopedics, na twĩnake gũkũ thĩinĩ wa studio. Ndagĩtarĩ kũhana ta kũmarĩa twĩrĩgaine Jena Kauru Gĩthĩnji Thursday warĩ ũke gũkĩnyitana kidogo nĩ kwanyitanire no tukiuga atĩrĩrĩ tomorrow is always a better day. Nĩguo ainĩtike tũkĩrĩ haha tondũ Ngai nĩatũkinyanĩrio ũmũthĩ rĩ gũtirĩ ũndũ ũngĩ tũgũthiĩ na mbere na ciũria no na nĩcianjitie gũka hĩndĩ njugire nĩ woroka rĩ ciũria cianjirie gũka tene he handũ watwĩririe ũhoro wa rĩrĩ aiko kĩndũ andũ marokĩra nona haha ndira in fact na ndĩna mũndũ mũrata wakwa ena thĩna ũcio wa ndira arokĩra aikara thĩ sawa no okĩra kũgũrũ gũgatura harĩa ndira na nĩ gũtura biũ ĩkona nĩ arathuoka ndira ndira nĩ kũ Gĩthĩnji ndira nĩ ĩrĩa twĩtaga the calcaneus thĩna mĩkuo mũthĩ no twama explain na nĩ harĩa tũkanyangagĩra kũgũrũ gwaku ikinya no he ikinya nĩ haha na ndira nĩ haha mũico nĩkĩo gĩtagwo gĩtende kĩma gĩtaga gĩtende andũ a Nyĩrĩ kũrĩa rwarĩ tũmĩtaga gĩtende so ndira gĩtende they all mean the same. Now what happens wĩikarĩte thĩ toguo rĩu tũikarĩte rĩ nĩ tũkũnjĩte magũrũ maitũ tũgakũnjĩra haha iru-inĩ nĩ harĩ mũtari ũkoragwo umĩte o harĩa ndira-inĩ ũcokete na rũgongo tũwĩtaga the Achilles tendon. Hĩndĩ ĩrĩa waikara thĩ rĩ nĩ kũgatha ũgathaga waũgatha rĩ nĩ ũgĩaga na kĩndũ gĩtagwo tension depending na ũrĩa wĩikarĩte thĩ. Wagĩa na tension koguo nĩ tũkũgĩa na kũigua ndira ruo hĩndĩ ĩrĩa wanjia gũthiĩ kana watambũrũkia kũgũrũ. Another thing o ndira ĩyo rĩ depending na nĩgetha ũke wĩikare thĩ rĩ ũrĩa ũgũtigĩte ũgĩka. Arĩa twĩkĩraga iratũ ndaihu ta kĩrĩa ndĩnakĩo mũthenya kĩa mũkanye ũngĩthiĩ hakuhĩ kilomita ng'ima nakĩo rĩ ũkirĩtaga tension harĩ ndira ĩyo harĩa tũngaharetwo the Achilles tendon koguo ĩkagĩa na inflammation kaũndũ twĩtaga Achilles tendonitis ĩkarehe gũtura kwa ndira. But again ndira ĩyo ningĩ nĩ ĩturaga angĩkorwo nĩ ĩmerete tũnyamũ twĩtaga calcaneus spur koguo ũrĩa ũrathiĩ ũkinyĩte rĩ ũgĩkirĩtaga pressure rĩ so karĩa nĩ gegũgũtheca hakagĩa na inflammation nĩ ũndũ wa the calcaneus spur. Tareke Julia tondũ ũyũ aranjĩra atĩrĩrĩ na nĩ arathikĩrĩria nĩ aranjĩrĩte ndagĩtarĩ ũkae gũkorwo agĩthikĩrĩria atĩ we agĩikara thĩ rĩ sawa no rĩu agĩũkĩra nĩho thĩna ũranjia. Yes gũkĩra means no wanjia go stretch muscles. Now gũkĩra nĩ kũ make a movement nĩgetha o make a movement when you are walking oko involve a joint that is the ankle joint oko involve a tendon ĩrĩa tũreta the Achilles tendon so nĩ kũgucũka na tondũ nĩ kũnyitĩte rĩ na no igua nĩ kũnyongetwo hĩndĩ ĩrĩa wĩikarĩte thĩ rĩu tũkagĩa na pain tondũ ĩna inflammation. Tareke ngũrie na gĩthũngũ nĩyo ĩtagwo plantar fasciitis. Haya now ndira ĩyo theri kana the foot ũguo wamĩta na gĩthũngũ rĩ nĩ kũgũrũ kuma harĩa the ankle joint na thĩ nginya kũrĩa ciara-inĩ. Mahĩndĩ mau makoragwo manyitithanĩtio nĩ kanyamũ twĩtaga the fascia karwambo tu very soft gakoragwo kanyitithanĩtie nako kangĩgĩa na inflammation kangĩgĩa na tension tũgĩaga na ruo rĩu rwa the whole foot. Ruo rũu nĩ ũndũ wa inflammation ya the fascia rĩ nĩyo ĩretwo ũguo wamĩta plantar fasciitis. Please talk about the plantar fasciitis heel pain. Heel nĩ ndira the plantar nĩ the foot nginya kũrĩa ciara-inĩ so ndira na the foot inyitithanĩtio nĩ karwambo kau tũreta the fascia kangĩimba na kakũimba nĩ indo nguga rĩ nĩyo tũreta heel plantar fasciitis. Now nĩkĩ kĩrehaga rwambo rũu gũkorwo rũgĩka atĩ one andũ arĩa makoragwo na flat foot nĩkĩ andũ arĩa mamandaga thĩ matitigaga space gaka ka arc karĩa gakoragwo haha thĩ as a professional nĩgĩtũma atĩ borithi ndũngĩoyo wĩna kĩgũrũ kĩmande
ogoturoreraga ni uraturwo ni maguru tondu wira wothe wa military kana wa borithi ri o involvaga a lot of exercises a lot of kurugama a lot of gutengera maundu mau mothe ri ugikinya thi na kuguru kuramanda gwiguo theri kabasi agaikaraga ka stressetwo ta brada. So this policeman agutura na ugaga ni araigua ruo maguru wakinya kuguru mbere na ndira na kamwena-ini hanini kidogo so nitugiaga na kathing twitaga the arc of the foot. Arc of the foot icreataga stability ya the pelvic bones. Kogo mundu wothe okinyaga thi amandite oguo ri bitu tuga komanda thi wakinya thi okinyete oguo kiguru kimande so wakinya thi umandite. So what will happen wakinya thi na maguru maria twitaga the legs maguru ni kuhe stability that arc iheaga stability ya mahindi maya maria twitaga the pelvic bones. So mundu wothe okinyaga kimande ni akagia na area no yetagwo ya hip joint pain ndu wa gutura mandaga. So policemen mathi makinyaga gukinya mariraga guku umundu cia gutura atwaragwo thibitari atwaragwo kwa physiotherapy which now tijega hari andu a military. Haya kiuria kingi ndiko na blood clot ya kuguru ikinya help me wetagwo nani say umuthe nguria guthoma ciuririo gutuma haria YouTube channel itu ya Inoro TV uya arejiretagwo nani say bushi na arajira ena blood clot ya kuguru ikinya now blood clot ni thakame imatite thakame no ikoragwo iclotete thini wa the blood vessels kanona no iclot in the tissues tissue ru ni iria twitaga the muscles. Blood clot no yoka in any part of the body na iria tugaga the riskiest type of blood clot ri nere thiage kaingira mikiha-ini ya ngoro tondu no irehe kindu twitaga cardiac attack. Riu uyu urari uhoro wa blood clot in the foot any clot thini wa mwiri ri the body detects kana mwiri umenya onaga ni kindu gitagireirwo ni gukorwo thini wa mwiri because it's a clot. So mwiri ukainitiate kindu twitaga inflammation. Inflammation ikoragwo iri the healing process. Koguo riu clot iyo ne kwajia guturithia kuguru na thi clot iyo no itwike dislodge no yume in the foot yoke igire in the leg ne haha muthirimo-ini yaje kuigira iria twitaga veins iturehere condition twitaga ya deep venous thrombosis. Koguo nie kwenda thia rorero nie kuheo iria twitaga anticoagulants nie gwikithio exercise na konyo how to manage that condition. Muda amenyaga atia na clot tuthia tukahura bica twitaga ya Doppler ultrasound nie koragwo igithie giturorera patterns kana uria veins ikoragwo ihana kwena any foreign body teo tureta a clot. Koguo diagnosis tuhuraga bica ya Doppler ultrasound. Okay. Ciria no irathi na mbere na guka na ni ciuria nyingi muno irathi na mbere na guka ndakwira umuthi ndirenda guthoma ciuria uratuma haria no mbere oguo ri ketambe cokerie mundu he mundu atwira atiriri no na haha mbere kuguru wajira giki ni gitende ni ndirai haha mbere ri ati hetagwo rasho Nikuigaga ginya chitari kana ngari gitwo ginya na rasho. Tondu ikinyaga koguo ni haria mbere rasho. Thengi muno tugathoma no tumenya gikuyu. Aya koguo ndira ni muthia wa kuguru kiambiriria kuguru haha hetwarari hetagwo rasho. Geithika muno gicini muita kuma gikondi kuno akuma nyiri kwanyu. Aya reke ndore ciuria nigetha riri haya igwa kire kingi kiroka njokete kurio ni mahindi muno niki gitumi kurio ni mahindi arenjireta goriri epidermis dana tura ni mahindi mariku aya kurio ni mahindi kigikuyu ri kurio ni mahindi ri andu meci ni haha njohero so I'll take it toria ru arwaru mokaga makanjira ndagitari ndirario ni mahindi riu akwira ni urario ni mahindi we uwi wita ndagitari we mahindi me all over guku ni mahindi guku ni ciara ni mahindi nowe akimini guturo ni mahindi ri arauga mahindi maya ma njohero the waist line na riri mimi humwa na mgongo pale chini in a round form koguo rucio munyithanirie ucio radio ni mahindi no cio raturwo ni mugongo haha round so ni haha twitaga the waist line. Skeleton ya mwiriri ni koragwo na mahindi na skeleton mahindi mothe mokaga makenyitirira hari iria twitaga the spine. Spine ni weno as a model na spine ino niyo tukuagira iria twitaga the spinal cord.
Tũnyamũ tũtũ twa yellow rona tũthiĩrĩire gũkũ thĩinĩ. So this is the central nervous system ĩrĩa ĩkoragwo rĩu ĩtwarĩte the cord ĩgathiĩ all the way to the brain. Na cord gako thĩinĩ gationeka gai. Nĩko gaka nĩ ndakarutire nĩgetha Njoroge wanjũria kĩũria kĩu rĩ magakonaga. Nĩkau ka ready. Gaka ka yellow. Ge thĩinĩ kena thĩinĩ. Gena kũu thĩinĩ. Gacoka gakaruta gakaruta tũnyamũ twĩtaga now the nerve roots. All right. Nerve roots rĩ nĩcio ithiaga in all other body organs. A good example, nerve roots cia haha ngingo-inĩ rĩ nĩcio ciũkaga igathiĩ thĩinĩ wa moko. So no ũke thibitarĩ ũkĩgandaga nĩ moko tũhũraga mbica ya haha. All right. So this is the cervical spine. Okay. Okay. Haha ngingo-inĩ tũkoragwo all the C1 all the way to C7 tũhĩndĩ mũgwanja. Tũgathiĩ wa gĩthũri-inĩ na rĩu tũgathiĩ ũyũ maroria kĩũria. Ũyũ maroria kĩũria rĩ nĩguo twĩtaga the lumbar sacral region spine. So ũyũ nĩguo ũkoragwo rĩu ũkuĩte mahĩndĩ marĩa tugaga ma the pelvic ma honge. All right. Nĩguo makoragwo na nerve twĩtaga the sciatic nerve ĩrĩa ĩkoragwo ĩgĩthiĩ thĩinĩ wa magũrũ maitũ ĩrĩa angĩkorwo ĩna thĩna nĩ mathĩna marĩa rĩu ngwaria ma mũnyiginyigi ũyũ rĩ ĩgandagia magũrũ makaigua makĩhĩa. Now ũyũ woria nduragĩrwo njohero. So what are the conditions ingĩkorwo igĩtũrehera mathĩna ma mũgongo? Haya, spine ĩna mahĩndĩ, rĩrĩ nĩrĩo ihĩndĩ. All right. Tũtũ twĩtagwo the processes, okay? Vertebrae processes. Nĩtuo mũndũ aiguaga wahinya mũgongo-i? Palpate mũgongo rĩ nĩtuo wũiguaga na no ũhote nginya gũtũtara tondũ nĩtuo twĩna mũgongo posterior na gũkũ thutha naguo gũkũ nĩ nda-inĩ koguo gũkũ ndũngĩigua. So ũkĩhihinya mũgongo what we call palpation rĩ nĩ tũtũ wũiguaga nĩtuo tũhĩndĩ. Okay. In between tũhĩndĩ rĩ nĩ harĩ kĩndũ gĩtagwo the disc tũkirathi tũtũ mũrona tũtũ ũguo tũ disc tũtũ nĩtuo tũkirĩtaga space between vertebrae ya igũrũ na vertebrae kana ihĩndĩ rĩa igũrũ na rĩa kĩanda. Ihĩndĩ rĩtagwo vertebrae. Rĩtagwo the vertebrae. Ndio ndĩragĩthoma kidogo. So na ĩno disc it's like a sponge. In fact nĩ sponge tondũ ũngĩiga maĩ close to it nĩ kagucagia maĩ. Function ya disc ĩno rĩ nĩ gũtũma mũnyiginyigi ũkorwo wĩ flexible. Ndĩmathomithia ũndũ ũngĩ mũnyiginyigi ndwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo wĩ straight ta cuma ĩno. Koguo nĩkĩo ũhũraga mbica ũkaigua mwĩrĩ waku mbica yaku yakwĩra wĩna mũgongo straight nĩ ũrũgamĩte. Nĩyo ĩtagwo atĩa spodial ĩtagwo atĩa hĩrĩa mũndũ na mũrũgamo yandĩkagwo atĩa harĩa yahũrwo mbica rĩ ĩragwo straightening of the lumbar spine nĩ ũrũgamĩte. Now ũyũ rĩ wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo wĩra like a nest kaesi ũguo ũrona kaikarĩte. Now disc ici rĩ nĩcio cigiragia vertebrae ya igũrũ na ya kĩanda citikarĩane. Rĩu condition iria tũgĩaga rĩ nĩgetha mũgongo ũyũ ture mũtumia ũyũ wa tũria rĩ one no tũgĩe spine arthritis tũhĩndĩ tũtũ twĩna joint rĩ tũkarĩka tũkagĩa arthritis. One no tũgĩe na kĩndũ kĩngĩ gĩtagwo bulging disc. Ũngĩona disc haha hena disc ya red ĩroneka haha ĩroneka na nja disc ĩyo nĩ ĩimbĩte ĩkaumĩra na nja ũguo nĩguo twĩtaga herniation kana bulging ũkahutia iria tũreta the nerve roots na nĩcio ici. Koguo rĩu ĩkahihinya a nerve akanjia kũigua ruo mũgongo. Another thing gũkũ nĩ kũrĩ nyama iria cibomaga honge ici. Nyama ici nĩcio twĩtaga muscles. Muscles icio na ingĩ na kĩndũ gĩtagwo muscle spasms kũnyitana kwa nyama icio cikagucia mũnyiginyigi witũ akagĩa na ruo. So those are the few things ingĩrehe thĩna ũcio. Ndanagĩtwĩra indo ta kuoya gym gũthiĩ gym na kũruta wĩra mũritũ mũno no tumeturwo nĩ mũgongo. Rĩu nĩ tũrore the causes iria igũtũma disc ĩno yumĩre nja ĩthũnũke mahĩndĩ maya marĩke wantugaga nĩ daily activities iria tũrutaga. Ũngĩinama mũno rĩ wagucia mũnyiginyigi ũyũ. All right. Koguo disc ĩno rĩrĩa ũrĩcoka uinũke rĩ nĩ ikũgũthana. So activities. So ũngĩthiĩ gym woe weightlifting kilo nyingĩ rĩrĩa ũrĩthiĩ gũkĩra rĩ nĩ ũrĩgũtha. So nĩ tuonaga andũ a gym nĩ maragĩa mathĩna maya. Second thing nĩ weight. Ũngĩkorwo wĩna weight nyingĩ tarĩa makoragwo na hips nene rĩ one day no marĩturwo nĩ mũgongo ũyũ. So weight weightlifting kana activities iria tũraruta ona ũrĩa tũikaraga iria twĩtaga sitting posture. Yoguo ta Mathĩna mũndũ gwĩtwo Triza Munyake cio tũrutaga wĩra na gũkũ mekĩraga kĩratũ kĩa mũkanye. Yani agatinda gũkũ agĩkanya na karatũ ka mũkanye. Na tugire harĩa tũgĩka introduction ya topic yo mũtheri nĩ ũririe ũhoro wa
ndira gukorwo ciina thina tauga ndira ri I mean kana the foot kuguru ri ni gukoragwo na that ka arc nigetha ga stabilize kana kagimarie mahindi maya hindi ria wekira kiratu ke iguru ri utinde ogekanyanga nakyo guku tamasiri na triza ri what will happen ogushagia pelvic mahindi maya magushagio na mbere ukahana ta wa hangarara mundu hangarite ta mundu curitio ni pegi hangarara ri agushagia spine ino you know koguo haha ni ho riu hahingukaga no agaturwo ni mugongo tondu haha ni hahingukire disk igekomerwo nerve igekomerwo tukagia na ruo mugongo na koguo ona rimwe ni wonaga atumia nginya makenda kuhurwo mbica ri nenda ku arc that part no ugwati ni ugwati arcing that part uraminia atiriri no na ihindi riri ndiko thoma turathoma na ndirerio ndagĩtarĩ ndarĩ thoni yes na ungigia thoni he ndagĩtarĩ ri ndangĩhota guguthondeka na nikio hotaganaga na atumia akuru mutumia mukuru arenda okia nginya kuhumburirie na wone koguo ko we na thoni ri wagio ni guthi kurora hau mutumia ucio arauga woria kuhangarara ku ona haha njoroge ino ni what we call the iliac this is the sacrum hena joint haha koguo riria ureak nigetha ukioneka na kiratwara nginya uracenjia muthiire na ugacenjia kiratu kiu urekira kia ithathatu o affectaga joint ino itagwo the sacroiliac joint ikajia kuriana so tukagia na wear and tear no une mahindi maya me haha kianda ona gaka no kaunike na gefata muno kau gaka kefata muno na jigwa keruo muno niko ga create stability rira wikarite thi. Haya, good. Ciurira ci hareke ngwire. Haya, Purity kuma Embu, my mom has a problem of hip joint na hata ameinama nerirwo atirire ena kindu kiretwo arthritis ya mugongo ni kuri ndo agikwa ajie guthie mwiritu ni araigwa uru ni ndo wa mugongo inama no tukoro inamite okay twabe to understand ena arthritis ya mugongo nena thina wa the hip joint kuma bishaine itore kirima giki urona haha ri nikyo getagwo gikingiraga ira twitaga the hip joint the neck of the femur eigiraga karima-ini gaka getagwo acetabulum koguo rira twagia the arthritis ni gaka karikaga okay na kiongo kia the femur kana ihindi ria the thigh bone haha riingirite angikore na arthritis ya mugongo uyu tutu ni turikite ri arthritis eno igakorwo ni irite ri riu ni kuinama ainamaga koguo riu ukona agia na kindu twitaga scoliosis nona munyiginyigi ucio riu wikarite uguo niguo ikaraga ainamaga the opposite side of the infection koguo koro mweno niguo rikite ri to ndarenda kuhinyiriria muno ri akeoya iguru so all the pressure riu icokaga mweno mwe wa the spine na wa the pelvic koguo twahura mbica akoragwo hana uguo rona munyiginyigi ucio waikara riu ni agukorwo na thina arikoragwo na pain ni agukorwo na kuganda kwa maguru ni agukorwo na burning sensation to all these nerves ni ikomeirwo na koguo ri ainamaga to ni araigwa ruo agithie runge kana etire ri akaigwa ruo akaiga ruo makiria koguo ethagirira kaango ga gwi stabilize nigetha hote kwaga gukorwe na ruo mwena uria wina ruo koguo agietha ko reduce pressure ri in the process munyiginyigi naguo ukagonyoka haya ciuria no irathi na mbere guka ni ingikuwa ihu ngoragwo na thina hau kamutingo-ini muno kamutingo kare ugetire kamutingo ugetire ateka kanini getagwo the coccygeus ga koguo gaka kanini now auga angikuwa ihu that means pregnancy pregnancy ri ikuagirwo guku kinyungu gikiurona nikyo gikoragwo kiholdite the uterus okay uterus ikoragwo ri just next haho kamunguiga kakari haha rugongo so nerve iria ciumite thiini wa munyiginyigi kaingira in the uterus ri ni igeaga na pressure ni tondu uterus ni ra hold mwana uni arathia nenehete koguo ni ikomagira nerve iria ikoragwo cithiete in the uterus na nocio cikurukite in the pelvic the rectum igaikuruka maguru-ini so it's true atumia magianda ni magiaga na mathina ma guturwo ni kamungui gaka still no kendaga gakahurwo mbica tondu nako ni gakoragwo na nerve itikari koroni ni ikomeirwo haya kiuria kingi shida yangu ni bega it is almost 1 week shida inaweza kuwa ni nini bega ni the shoulder ni kiade
It's almost 1 week. No twende kumenya ni kugwara gwire, ni kuguthwara guthirwo kana kiranjirie gutura o uguo. So tuthie into details guturwo gwa ciande. Yes. Ciande ni twitaga the shoulder na ni joint. Ikoragwo ithondeketwo ni muscles iria cikurukite guoko na muscles iria ithiete thiini wa ngingo kuma kuria ngingo-ini. Ne uria njugire horo wa muscle spasms. Tungigena spasms kana muscles inyitanire haha ngingo-ini ri ni tuguturwo ni ngingo yenyewe na no tuturwo ni kiande kienyewe. Niguo. No tukorwo twina injury thiini wa mahindi ma kiande. So ni ekwenda hurwo bica. Ndikarikorwo ni muscles ciina thina kana korwo ni the joint itself mahindi nimo mena thina. Na njugaga atiriri githinji, the moment wajia kuigua ruo ri na ruo ruru tikunika unikite ihindi ri tiga guthi kunywa painkiller. Ona ataramu era metagwa physiotherapy. Njugaga gwakwa, if you come in ni ruo raigua tutiambaga gutheca cindano, tutiambaga kukuhe painkiller. Twambaga kuwork muscles icio, deep tissue massage, he machine ire gukorwo ikiruta tugaga ni mwena wa physiotherapy. Kogo muscles ikarekania, inflammation ikanyiha, ruo rukanyiha. Okay. Haya, niye jitagwo Nancy Kamau. Niliumwa na upper back juu ya kuinama kwa laptop ikiwa chini while working from home. Baada ya kugeuza neck na umwa. Remedy ni gani? Riu nethi kuinya. Ndagere ginya kwihogora ugaigwa karuo, ndage kwihogora ugaigwa karuo. Aya, tugire some of the activities twikaga ri nicio iturehagira mathina maya ma muscles na ma mahindi. Ni accuse wega na uga atiriri niliumwa na mgongo upper back. Upper back to kuga ni kuma the chest ginyo haha. So nere itagwo cervical thoracic spine. Okay, work on the laptop ri we bed ni kwina matuina mawe mushie ona ndari na desk iria akoragwo nayo office maybe sofa set ine kogo ni kuinama ainamaga ainamari ainamagia kiongo giki ainamia kiongo ri gikagucia ngingo na angikorwe na bust nene ri akagucia githuri na mbere ni ekugia na kunyitana kwa mahindi, kunyitana kwa muscles ici cia haha twohagira bla na ni egukorwo na ruo. Oria what is the remedy ni okiatuone kana athie one mutaramu wa physiotherapy no ahorwo bica first atikarikorwo na injury ya mahindi then eco physiotherapy na no aheo dawa. Haya, kuhenukwo ni mahindi o hindi thina niki kuhenukwo ni take. Okay, kuhenukwo ni ruo. Njugaga signs, symptoms, kana dariri ikoragwo igituonia kwina thina wa mahindi ri ni pain, ni hari kuganda, ni hari ginya kuhia na loss of function. Koguo ngiko ni arahenukwo gutua ni ruo araigua mahindi-ini. Okay? Koguo ni maya mahenukaga rimwe maronania he handu a nerve iratuika irritated kana ona mahindi mau marikanite. So mahutania ri tukagia na pain transmission. Haya, niere tajira tiriri ndagitari. Jitagwo washera. Ebu daktari atuambie about CS moms. Mbona huwa tunauma na mgongo? Ithu to gete njira mwana na njira ya guthinjwo ri niki gitumaga tuigue ruo mgongo? One reke njuge CS thitiguge tarurwo nda mwana agakirutwo ni guthinjwo. CS igekwo after 9 months. Hare haronania mwana ucio ni akurite. Gukura kwa mwana ri tugiaga na kindu gitagwo stretching of the abdominal muscles. Muscles cia nda igakorwo ni inenehete. Cia tinio ri we have 3 layers tutinagia tugigakinya into the uterus. Igacoka mwana akarutwo agacoka agatumwo. Atumwo ri mutumia wa inukari ndekaga exercise. Agagwika exercise. Araga gwika exercise ni tondu wa ruo. One. Muscles iciratinirio ri ni iragucirie mugongo na guku thutha. Tondu pregnancy twauga haha. Koguo nyama eno niyo irathie nenehete. Na uko akuite ginya twins koguo ndewe gukorwo ikinyite o guku. So ikagucia muscles cia mugongo na thutha iria twitaga posterior muscles. Cikagucio. So ingiaga gucokana ri ukigenera tugaga flat tummy negucagia nyama ici. Koguo ni eguturwo ni mugongo. Condition hiyo twitaga muscle spasms. Na muhuri wa bica ria twitaga radiologist ni ahuraga bica akauga twina severe muscle spasms. Nyama ici igucitio ta bladder ni eguturwo. Now let's go hari procedure ya CS. Ni guthecwo mathecagwo. Shindano ya ruo
nigetha agonio na kianda ndakaigue ruo cindano ĩyo kaingĩ yũkaga ĩgathecerwo between L3 L4 koguo nĩ ingĩragio in the process ya kũmĩtheca rĩ hangĩgĩa na injury to the nerve whichever mild kind of injury rĩ no ĩhutia nerve nigetha ndũkaigue ruo rĩ nigetha ĩrute wĩra no nginya ĩhutie nerve okay nigetha ĩgandie no yage kũgandũka wega nĩ marĩigua kũigua ruo nĩkĩo tugaga atĩrĩrĩ na rĩu ngwaria harĩ mandagĩtarĩ a gynecologist wagĩa mwana na CS rĩ ndeo nĩyohagwo nĩĩkithagio exercise kidogo nĩgetha nyama iria icokanĩrĩre ndũgaturwo nĩ mũgongo. Haya, niĩ ng'andaga njĩtagwo Ann Kamunge. Mi huganda side moja ya mguu na mkono especially kwa joints na huwa inahama 5 years now. 5 years. Kuganda hingo ciothe tugwitaga numbness. Kuganda tukoragwo gukionania hena nerve ira protest. Na nikyo haraganda. Koguo haha gandari ni kuonania hena thina wa nerve. Nerve citu ikoragwo ihitukiire thiini wa marũngo ni ihitukiire thiini wa muscles. So niendaga gathia karorerwo no akorwe na deficiency ya minerals. No akorwe na deficiency ya iria twitaga vitamins ta vitamin B12 ni irehaga kuganda kwa muscles kwa nerve etc. So ni kurorerwo. Haya, baba witũ rĩ njĩtagwo Ruthi Nyahaya. Baba witũ onire mutino kajoke ho. Baba witũ onire mutino miaka 5 mithiru mukiha wa hip joint ugituika kuma hĩndĩ ĩyo athiaga na mĩtĩ na nĩ aturagwo mũno athi thibitarĩ no ndawa heagwo cia ruo nĩ akahona kana nena miaka 67 onire mutino rĩ 5 years ago auga mukiha wa hip joint. Okay, mukiha wa hip joint he tendons nyingĩ mũno ikoragwo ihĩtũkĩire haha. Now accident is a big trauma thĩinĩ wa mwĩrĩ witũ. Hip joint most of the time haria haunĩkaga nĩ ĩrĩa twĩtaga the neck, kongo karĩa kaingĩraga haha thĩinĩ rĩ nĩko kaunĩkaga. Mĩkiha ĩrĩa ĩgũkũ thĩinĩ nayo no ĩtuĩke traumatized akagĩa na injury athiaga na mĩtĩ. Gũthiĩ na mĩtĩ kũronania ndarĩ na stability ya the hip joint. Tondũ for you to walk nĩgetha walk ũtembe haha ũthiĩte rĩ no nginya hip joint ikorwo ĩrĩ very stable. So angĩkorwo ti stable nĩkĩo tũmũheaga support ta mĩtĩ ĩrĩa twĩtaga the crutches. Ngoria atĩrĩrĩ nĩ athire akĩhũrwo mbica akĩoneka the kind of injury no corona no ekirirwo cuma thĩinĩ. Yes. Hau araiga mũkiha wa hip joint no atuĩkire. Now mũkiha gũtuĩka no nĩ kĩndũ gĩatuĩka that means no nginya akorwo nĩ ekirwo surgery. So post operative nĩ agirwo nĩ gũkorwo agĩthiĩ kwĩ ndagĩtarĩ arĩa turauga a physiotherapy nĩgetha mateithie kĩrĩa tugaga muscle power cia kĩero cia haha the gluteus nĩgetha ihĩndĩ rĩrĩ na mũkiha ũcio rĩtuĩke stable ahote gũthiĩ wega no nĩ akahona. Tajiriria njĩtagwo Lois Mso. Tajiriria tafadhali doctor please my mom aturagwo nĩ maru na magũrũ makinya na tũthũng'wa tũgwĩka atĩa? Mam wa mũndũ of course is na kũwĩji ya 50 gũthiĩ na igũrũ. Auga gũturwo nĩ maru na gũturwo nĩ ikinya na tũthũng'wa na nĩ makinya merĩ. Twanjĩrĩrie na gũturwo kwa maru. Maru tugaga nĩ marĩa metagwo the knee joint. Mathondeketwo nĩ ihĩndĩ rĩa the thigh bone rĩa kĩero na mahĩndĩ merĩ ma mũthirimo magatũthondekera iru. Njoroge nyonagia example iru rĩkoragwo rĩhana no noguo ndaiga guoko gwakwa ngundi yakwa ũguo ndahona ũguo nĩguo iru rĩkoragwo rĩhana koguo nĩ rĩthiaga mbere na rĩgacoka na thutha. Thĩinĩ wa iru nĩ tũrĩ kĩndũ gĩtagwo ngirithi. Ngirithi nĩwe ĩtũmaga iru rĩu rĩkorwo rĩ flexible. That is one. Nĩ hakoragwo na kĩndũ gĩtagwo cartridge. Cartridge ĩkunĩkĩte ihĩndĩ rĩa igũrũ na rĩa kĩanda nĩgetha rĩtikahutanie. O ũrĩa tũrathiĩ tũkũrĩte rĩ ngirithi ĩrĩa nĩ thiraga, ngirithi ĩrĩa nĩ mataga koguo rĩu tũkagĩa na kĩndũ gĩtagwo wear and tear ya the cartridge akanjia kũrĩana. Arĩana rĩ tũkagĩa na condition twĩtaga ya arthritis which is specifically osteoarthritis. Rĩu yarĩ koguo nĩ arĩturagwo nĩ maru koguo ũcio nĩ ekwenda athiĩ ahũrwo maru na no nyende atwĩre kana mamu wao iru rĩu nĩ rĩimbu tondũ iru nĩ rĩgĩaga nginya mahira thĩinĩ maru memerĩ kana iru rĩmwe. Mũndũ ahinya akaigua rĩgĩtomboya. No hinya ũkĩigua rĩgĩtomboya tarĩ na maĩ thĩinĩ tũmĩtaga knee effusion. Rĩruo mũno nginya maĩ marĩa marĩtuĩka ma kũrutwo.
iru narĩo ndauga ngirithi nĩ mataga ũrĩa ũrathiĩ ũkũrĩte rĩ ĩgathike ĩgatuĩka thubu mũritũ ta ũcũrũ so ũguo nĩ mũndũ ndarĩhotaga kũinama kana gũkĩria iru rĩrĩa so akwenda arorerwo ndakarĩkorwo na kĩndũ gĩtagwo knee arthritis ĩrĩa tweta osteoarthritis the same thing kũrĩa the ankle joint no ĩture angĩkorwo ĩna arthritis nĩ harĩ like four tendons ikoragwo thĩinĩ wa the ankle joint no ikorwo ina cimbĩte cikatũrehera ruo thĩinĩ wa the ankle joint na noguo nginya ndira ũrĩa tũkugĩte harĩa mbere ndathi na mbere na gũthoma ndũmĩrĩri irathi na mbere kũndũmĩra haha YouTube channel itũ ya Inoro TV twĩ hau live na ndio na ciuria nyene mũno irathi na mbere kũndũmĩra niĩ ndiraiga mimi ni kama nasikia joint zinauma for example kama naosha nguo nikistretch miguu na hisi uchungu what might be the problem ati ni ndaina mirira ngihura nguo nijugwa ata mahindi maratura na for example ngihura nguo makiria ngagwa ata maguru maregatha too much of everything tugaga ni poisonous ucetagwa Jessica arauga arecuka wega ingihura nguo makiria atumia mahuraga nguo atia ni kuinama ainamagia mugongo agathuka nguo nginya mathaa meri na aroya bucket ina nguo ndaihu amine na nguo nyingi ndito the more ara move munyiginyigi uri ainamite ri ugucagio kahana ni ta wathamia kanua so riria ritua gukira ri mahindi maria ni maguthanaga ni ekuigwa ruo tondu disc no ire hihinya nerve area now auga ni ta guturwo ni mahindi guothe there is kindu twitaga generalized joint pain ni undu wa kwaga kindu twitaga calcium deficiency ya minerals iria ituthondekagira mahindi mayari ni itumaga tugaturwo ni mahindi ona ti joint ni mahindi menyewe ukaigwa ni maratura so ni wega Jacinta kana JCK athie thibitari arorerwo ena minerals iria ituthondekagira mahindi ni ainamite muhindi witu kaya kugoro ni ugocokire ukaina mato witu riwo inamire nigetha tugie na aja Calista Joseph ni ritwa riria makoro metete ria etagati ria email tondu YouTube yandikaga ritwa ria mundu shida ya heel pain ni tukwaritio horo uyu ni nini na nimekunya dawa za baridi for 14 days na bado sina change dawa cia heho ni iriko kwa okay andu ni mahitagia okay dawa cia heho reke explain kigitumaga andu mauge ni maraigua heho tariu thitikingo ya heho mundu wothe wina thina wa mahindi ri ni araigua heho makiria gukira mundu tari na makiria njoroge mahindi maitu marioka makoo mathondeketwo ri makoragwo maihurite minerals ta calcium mahindi mau mangeita minerals ri tutigagwo na marima and this is a very good example magirora haha ni a very good example ya ihindi reitite minerals tutigagwo na turima tutu turona turima tutu nitwo tugucagia heho koguo agakorwo ena baridi kwa mifupa uguo niguo maugaga so mundu ni athia akahurwo mbica igatuonia kana ihindi riu ni ihurite minerals kana ni reitirite that is one agacoka agathimirwo calcium levels na riu yarauga anyuite dawa no kwa anyuite painkiller ni hakwa njugaga a painkiller ti ya kuhonia hare yathirira hinya ruo ruria rugacoka mundu wothe uraturwo ni ndira ungiaga gwikwo physiotherapy ndire ndigatiga gutura so ngamuria ni ekitwo physiotherapy Kioria kiega. Morning Njoroge tajiria ndagĩtarĩ atĩrĩ niki kirehaga ruo rwa foot pain kiara niyo plantar tondu ndina ruo muno ngitagwo kanyikuma haria ngemwa ukanyie ena maundu meri foot pain foot ni yothe ikinya riri yothe nginya kuria ciara-ini agaturwo nginya ni kiara Dika ni muthuri no akorwe na gout arthritis egoturithia nginya makinya no akorwe na ira tugitaga plantar fasciitis inflammation ya karwa bukaria wega ni athiirore bisha au dakauga ndagĩtarĩ wa TV augire ndina gout asha ni athiarorerwo tuonekana specifically niki kiramuturithia tondu maundu mau mothe da list na dauga ri no matuturithie ndira haya ni ngadaga maguru na moko niki what is it niki na the exercise ire komodo agika tige kuganda tugira tirire Njoroge numbness ni kuganda ne koragwo dariri ya kuonania hena nerve handu iratuika irritated ni njugaga mwarimu wako wa anatomy and physiology ajiraga atiriri nerve ni protestaga kuganda okay so ne nerve handu kwandamana irandamana igaikia mahiga kuu thei ciraiga he handu atarathi wega dariri thatu cia gukonia twina thina wa nerves iri one ni kuganda 2
2 ni kuhia hia kaigwa kindu tugaga burning sensation. Takuhiuha. Kwanja kuria makinya-ini uraigwa mundu ucio ahete maguru kuhia. Na ya gatatu ni utaigwa ni tora thesho kana ukaigwa indo irambata ku maguru-ini. Icio ciothe ikoragwo igituonia kwina thina wa nerves. Nerve protestaga niki? 1 cingiaga thakame ya kuigana. Mundu wothe utari na thakame ya kuigana ri ni ahehaga maguru na akaganda. So poor blood circulation thina wa maguru maitu ni iguturehera thina wa kuganda na vikajia go protest. So no akwenda kurorerwo nake. Ndagĩtarĩ reke twĩke atĩrĩ tondu ciũria iria nĩ nyingĩ mũno tũtigota gucokia ciothe ri. Kanjĩra atĩrĩrĩ, how can we protect, how can we tugeta tukumenyerera mahĩndĩ maitũ me mugongo me ciande me maru me thungwa tondu gutire kundu ndona gutari na thina baithe tungeje kuriora mahĩndĩ no tukire ta show ta 10 guo kirumanĩrĩrio. Yes. Kwimenyerera ri slogan ya mahĩndĩ koragwo move your bones, move your joints, move your spine, to make movements. Tutinauga o must train. So gwika exercise joroge ni kindu kia bata he mahĩndĩ mothe na marũngo mothe. Gukorwo kinyua mai maingi, andu aingi ni nyonete matiranyua mai maingi. Tugaga mai nimo matuikaga maguta kana ndithuru ya gutwara nutrients thiini wa mahĩndĩ maitu. Of course gukiria wega, na kuria wega ni kuria irio ina good vitamins na minerals ta cia calcium. Gutiri undu ungi ungigiriria naguo. Na of course kuona ndagĩtarĩ o rĩrĩ karuo kanjĩrĩria. Tondu andu a mahĩndĩ ambaga gwĩthondeka muciĩ karuo. So nĩ gũthiĩ kuona ndagĩtarĩ o rĩrĩ iru rĩanjia gutura ri, rĩanjia kuruta thauti ri, kana rĩanjia kuganda ri, tiga gweterera the chronic stage. Tondu nitugaga surgery ni ikagwo rĩrĩa tugaga ta hip replacement, knee replacement ya maru angikorwo ihĩndĩ rĩrĩkire rĩrĩ othe. So kugirĩrĩria ni kuona ndagĩtarĩ on time, tiga gũthiĩ rĩrĩa thĩna ũnenehire. Hata juria ndagĩtarĩ atĩrĩ Charles wa saba juria ndagĩtarĩ na andu maraturia me handu nginya na njeci andu ikarite handu igituthikiriria kuria Keno ati ni mwatukitwara wega muno. Ta juria ndagĩtarĩ atĩrĩ andu ingi maranjira atĩrĩ ati ni ma producer ga sound ka joy kuria joint-ini ta hindi arawalk kaigua the annoying sound ya ka koko mete koko thĩinĩ wa maru muno ni maru-ini na ngingo-ini. Iru nirire joint nirire space thĩinĩ. One no tukorwo na kindu twitaga air bubbles, riera rigakorwo ringirite thĩinĩ wa maru. So ugithie gukira ri riera riu rigetha gwakurira ri ni to producaga a cracking sound. Number 2, agikorwo joint ire ni yanjia kunyiha ri mahĩndĩ makahutania ri ni to producaga kindu gitagwo cracking sound. Koguo cracking sounds kana thauti iyo irauma ri no dariri irakuonia mahĩndĩ ni manjia kuhutania. Tiga gweterera mahutanie muno nigetha uthie kwi ndagĩtarĩ. Tiga gweterera mahutanie. Atuigwe ruo. Ndina ciũria igĩrĩ nigetha ucoke riu he parting shot. Yes. Haya guikara ithi ihinda iraya no kurehe thina wa mugongo ni Phyllis Wanjiku. Yes. Iyo ni aja ni yes. Iyo na ndio aja ni yes. Ndauga slogan ya mahĩndĩ ni make movements all the time. Actually na hindi wairiga gutwira ri waikara ta ndeka 10 ri kana 20 ri. Okira ithano ona ngo ni kioro guthie kana ngo ni office ugathio katahia tumai. Ona kugeithia neighbors. Nigetha at least nyama ikarekania. No wabate stairs na kukwa HR ucoke na ndukaririe modo. Just make an exercise nigetha ukorwo ki move ki. No ndwekona mukanya wa ijithatha tutawa maseka na tiza. Hau ni icio ijithatha. Nditagwo fit kumana rumoro ndina thina wa guturwo ni nda mwena wa mbere mwena wa urio. Ni ora tutiroka cie nyingi ndukamake ukondikite kuma morning daktari, kwa mguu wangu niko na kitu kama boil ni hohai na imekauka na haina uchungu but imekaa hapo for a month thino ikorwa riki taihuha imekauka so yajirie taihuha. Ihoha tugaga ni haria kana kanya mukahana ihoha no koti ihoha ni kanya mukahana ihoha gakomerera handu reke ndiko taihuha. Thiini wa mwiri ri ni tugiaga na kindu gitagwo bacterial infections cigoka accumulate thiini wa ngothi tumitaga ihoha, a boil kana abscess. Niri turekaga rigaita mahira kana ona rikarega rigacoka na thiini handu hau hatigagwo he homiriru. Na tondu hari na infection ire tukagia na kindu gitagwo gangrenous tissue handu hau hakomagara. So ni kwenda thiaroro ningi tondu thikũ ici ni turona so many things can happen thiini wa mwiri, it can end up being even cancerous tani athiarorero kumuskia. Haya igaka niko gacoka gakomaga hana kiutu kogo no kagucia na karu na kanyam
no akagucie no toga the risk case angĩkorwo karĩ ina body tissue gakorwo gagĩspread na kũu thĩinĩ ikauga tiri hĩndĩ-inĩ. Mathaa makwa nĩ mathira. He namba yaku ya thimũ no ũkĩnjokeria ũkĩhe namba ya thimũ rĩ Njoroge niĩ njĩtagwo Linet Gatwĩri ndĩna mwana ndĩna kahĩĩ ka mĩaka 6 ga complainaga kara complain atirĩrĩ na gakarĩra mũno atĩ iru nĩ rĩratura mũno. Niki giko kina thina wa kana ka mĩaka 6 kahĩĩ ka mĩaka 6 iru rĩratura piũ na nginya gatinda gakĩrĩra. Kĩrĩa kĩu nĩ very broad na no tũmwĩre cirie nĩguo but akorwo nĩ mathĩna maingĩ. Mwana mũnini rĩ a boy of 6 years nĩ hĩndĩ mahĩndĩ make marakũra. Edges cia mahĩndĩ tũciĩtaga the epiphysis. Ingĩgĩa na inflammation nĩ igũturwo nĩ mahĩndĩ. Koguo mwana ũcio the first thing ambaga agathiĩ akarorwo vitamin D levels, akarorerwo calcium levels na akahũrwo mbica ĩrĩa ĩtagwo ya normal x-ray ĩrĩa ĩgũtuonia edges cia mahĩndĩ rĩ nĩ irakũra ũrĩa ciagĩrĩire kana nĩ cimbĩtwo. Ndagaikare na mwana ũcio mũciĩ. He namba tu ya thimũ mathaa makwa nĩ mathira. Okay. Ndĩmahere haha na ndĩmageithie ndĩmere mũrĩega rũcinĩ. Okay, rĩtwa njĩtagwo Dr. Ann Kamunge na namba yakwa ya thimũ nĩ 0721 902 613. Ndĩmacokere 0721 902 613. Thank you muno ndagĩtarĩ Ann Kamunge. Tumana ndagĩtarĩ Ann Kamunge tugucokagia ciũria ndona ciũria iria mwatũma ona njone no gũthiĩ harĩa YouTube channel itũ we ndagĩtarĩ nĩgetha arore ciũria icio mũcoketie mũrĩtie na nĩ njone gũcicokia na njĩra ĩrĩa no agũcokeria nginya hau nĩgetha ũtuĩke wa gũteithĩka. Ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ ndũgũthiragĩra hau no ũmũthĩ gũtikwaria ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ tondũ mũndũ gwĩtwo Mike Jenga nĩ ũkorwo akĩaria na mbeũ njĩthĩ. Mbeũ njĩthĩ nĩ mekwaria na Michael Jenga. By the mbeũ njĩthĩ ũmũthĩ mũtigathiĩ haraihu ũmũthĩ nginya mwena maũndũ ma gwĩkĩra TikTok. Reke ndigerie hau ndigerie njaũ mũndũ to Mike Jenga ena jeshi na andũ ethĩ marĩrie maũndũ megiĩ ũhoro wa Gen Z. Good morning. Good morning.